Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, aikari itura rĩa Rĩabai maraikarĩte nduma-inĩ kũrũmĩrĩra ũici wa transformers ũrĩa ũthiĩte wĩhĩrĩire kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aikari na onjoria gũtigwo magĩtara hathara nene ta ũrĩa maratarĩria. Aikari Rĩabai aingĩ marutaga wĩra na thitima, ta andũ a inyothi, ta andũ a saloon, ona andũ angĩ maigaga indo barafu-inĩ, na koguo kahinda kau ka wiki igĩrĩ no tuge nĩ mathiĩte hathara. Twagaire mathĩna-inĩ maingĩ nginya okorwo nĩyo tũrahũthĩra nginya gũcinĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ nginya kuona saruni inyothi matũtwarire hathara mũno. Mimi ni mpishi wa chapati, siwezi pika chapati hapa kambe na kando, siwezi pika kahawa na kando. Kumana na kuhirira kwa uici wa transformer kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria makiria ma transformers 50 ciyĩtwo mĩena ĩtiganĩte mwaka-inĩ ũyũ, mũmbunge wa Kiambu Township Waithaka Machua augĩte nĩ egũtwara rĩendekithia rĩa watho mbunge nĩguo arĩa manyitikana na mahĩtia ma kũiya transformer magatuĩrwo cioho nene na matikarekagĩrĩrio na bodi. Ũria thirikari itu ĩgerie kuongerera security thĩinĩ wa matũra maitũ na nĩgetha ta ũici wa transformer ũtuĩke wa gũthira tondũ tũragiĩka mũno na mabiacara maitũ ona maendeleo ma gũkũ magakorwo magicoka na thutha nĩ ũndũ wa ũici wa transformer. Akiaria hĩndĩ ya gũcokio gwa transformer iria irĩgĩtwo mwena ũyũ wa Rĩabai, Machua oho nĩeranĩire gũcinĩrĩrithia transformer ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra transformers, gũtigĩrĩra aikari nĩ matwarithia mĩhang'o yao o wega na kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. From Monday we are welding all the transformers in Kiambu sub-county with collaboration na andũ a Kenya Power gũkũ Kiambu. Tondũ mũndũ ũcio ũraiya transformer nĩ ta mũndũ ũrororaga mũndũ, tondũ gũkũ tarĩ gũkũ Rĩabai kũrĩa andũ mahũthagĩra oxygen kuma mathibitarĩ na hĩndĩ ĩrĩa thitima ĩtagũkorwo ĩtarĩ kuo oxygen ĩyo ndarĩhota kũmĩhũthĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.